Wanja nyarari, niĩ nditaragwo, ta thiĩ ũgatare nyũkwa, nĩwaigua wee? Ĩyo ti mĩario yakwa, ĩndĩ nĩ mĩario ya Ndama wa Mobile Spares, ĩrĩa arakorirwo agĩkiria Wanja nyarari mũthenya wa ira, na ĩrĩa acio nĩmarakorirwo magĩcokanĩria ciugo na gũtuthũra gĩcanjama kĩnene mũno. Na itanakwĩra gĩtũmi kĩa gũtuthũra gĩcanjama gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩ, no ngũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũ subscribe channel ĩno itũ, gũ comment na gũ share nĩgetha ũgakoragwo wa mbere kũmenya marĩa tũrakũrehera marĩ mahiũ. Kuma hĩndĩ ĩrĩa Triza aumire gwake mũciĩ na akĩnyitĩrĩrwo nĩ FC Wawili, nĩtuonire Wanja nyarari aingĩrĩra area icio na akiuga nĩekũmateithia. Kũrĩa Wanja nyarari athire na mbere, thutha wa Karangũ wa Mũraya gũkorwo agĩta nyũmba ya FC Wawili bedsitter, tũkĩona Wanja nyarari eka gĩko kĩmwe gĩa tha mũno, na akĩhe FC Wawili mũgũnda ũmwe wake, na akĩmwĩra ake nyũmba yake hau. Hau nĩho Wanja nyarari, andũ makĩmũmenyire arĩa matakĩmũmenyaga, na makĩambia kuga ũcio nĩwe boss lady wa ma, Ndama wa Mobile Spares no kwĩĩta eĩtaga tũhũ, kuona atĩ Wanja nyarari ena mbeca mũno nginya gũkĩra Ndama wa Mobile Spares. Rĩtwa boss lady nĩrĩakĩrehire ngucanio nene mũno, andũ gũkũ online makĩenda kuga rĩagĩrĩirwo gwĩtwo Wanja, atĩ Wanja nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩĩta boss lady na ti Ndama wa Mobile Spares. Oho, nĩtuonete Wanja nyarari akĩhithũria atĩ we na Kĩengei makoretwo marĩ arata kuma ihinda rĩraihu, na ti hĩndĩ manjĩrĩria, no na mũthenya wa kiumia nĩtuonire Wanja nyarari athiĩte kũrĩa JCM Church, kũrĩa akorire agĩthoma mũthenya ũcio. No ta ũrĩa ũkĩũĩ, Ndama wa Mobile Spares mationanaga ritho kwa ritho na Mũthee Kĩengei, thutha wa Ndama gũkorwo akĩhithũria atĩ nĩ marĩ na thiriti ya kĩwendo, na ĩrĩa acio magĩtũmana ũthũ mũnene, ona Ndama hĩndĩ ĩrĩa Mũthee Kĩengei athiĩte kũhingũrĩra brother yake Danmas Mobile Spares, nĩamũikirie ciugo njũru mũno akiuga atĩ andũ magũthiĩte nduka-inĩ yake kwĩinia kũu, hĩndĩ ĩrĩa atarĩ ho na akĩmera nĩamakania mena mũtumia wake Reverend Joy Benson. Mĩario ĩyo nĩyarehire warĩ mwarĩ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, andũ makiuga ona Ndama ndamenyaga ciugo cia kwaria, na ona ndathuraga ciugo hĩndĩ ĩrĩa araria. Wanja nyarari nĩakoretwo agĩteithia andũ gũthiĩ kũrĩa nja ya bũrũri gũtuĩka truck drivers, no akauga kĩrĩa kĩratũma andũ maremererwo nĩ kwaga passport, na ona ningĩ kwaga medical ĩrĩa ĩrabatara mbeca kũrĩhĩrwo. Nĩakoretwo akĩra andũ arĩa marĩ igweta makorwo makĩnyitĩrĩra andũ, nĩgetha mahote gũtuĩka empowered, mũndũ athiĩ akeyethere ciringi yake na nja. Nĩtuonete andũ marĩ igweta mũno mokĩte gũteithĩrĩria andũ, ũkona mũndũ nĩauga atĩ nĩanyitĩrĩra andũ ta 10 medical, na Wanja nyarari agatũgĩria gĩko kĩu akiuga ĩyo nĩyo real empowerment. Ndama wa Mobile Spares mũthenya wa ira nĩarathire nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na arandĩka atĩ sasa na venye kampuni za unga zimekuwa mob, CSR zetu na ni za kupeana unga, mnataka tuwe tukipeana gani? Kesho mamake Boaz Gutu nampea 30 bills apea 30 fans huku. Advice mna suggest tupeane unga gani? Genuine public opinions only without hard feelings. It's a weekend. Akagwathi na mithako. Na kama haukulangi ugali, usicomment hapa. Kama unakulanga ya kisiagi ya hapo kwenyu, toka hapa pia. Akagwathi na mitheko. To the unga companies, so many comments, mjue ground iko namna gani so that you strategize. Bearing in mind that we can survive without phone spares, but we can't survive bila unga. Twende nalo. Iyo niyo ndũmĩrĩri Ndama wa Mobile Spares arandĩkire, akĩenda kuga we itemi rĩrĩa anyitagĩrĩra harĩ gũteithia andũ ĩrĩa ĩragĩtwo corporate social responsibility nĩ ya kũhe andũ mĩtu. Wanja nyarari nake aroka aramwĩra atĩrĩrĩ, empower women to be distributors. Ndama wa Mobile Spares nake aramũcokeria, Wanja nyarari, unashibisha kwanza kabla ufanye mtu distributor. Kwanza wenye hawana cha kukula washibe kabla wakuwe distributors, not the other way round. Andũ nĩ ahũtu madamu. Ũguo nĩguo Ndama wa Mobile Spares aracokeirie Wanja nyarari, na ĩrĩa acio matinatiga gũikanĩria mĩario hau, harĩa Wanja nyarari nake arathire aramũcokeria atĩ Ndama wa Spares original, ndũngĩmahũnia monie gũtega thamaki. Wanja nyarari akĩenda kwĩra Ndama atĩ ndegũtũra aheaga andũ mũtu, agĩrĩirwo nĩ kũma-empower, oguo nĩ mĩtu ĩyo magĩtuĩka distributors, mahote kwĩrũgamia marĩ andũ kĩũmbe. Ndama wa Mobile Spares nake aroka aramũcokeria, Wanja nyarari, we onia arĩa ũronia gũtega thamaki ũtarĩ na inegene rĩingĩ. Tũtũrĩte tũheanĩte mĩtu na tũtitaragwo. Nĩwaigua we? Akagwa thĩ na mĩtheko.
Dama nĩguo arakorirwo agĩcokeria Wanja Nyarari, andũ makĩmwĩra mĩario yake ndanaria wega, ta ũyũ aroka aramwĩra atĩrĩrĩ, Dama, but Wanja Nyarari akwĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ndarĩ na ũru. Ũyũ ũngĩ nake aroka arera Dama, Dama Reswa Dama Spears Original, really? No hard feelings, mama, hungemjibu hivyo hata kama. Andũ makiuga atĩ Dama nĩagĩcokeria Wanja Nyarari ũru, nawe ekugaga atarĩ na ũru atĩ andũ magĩtuo distributors. Ũyũ nake aroka arauga atĩ, Dama Reswa Dama Spears Original, ndũngĩtũra ũmahũnĩtie, heri wajitafutie tu through empowering them, like Wanja said, empower them. Mĩario ndĩnagĩtigĩra hau, ũyũ ũngĩ nake aroka arakĩra Wanja Nyarari, Wanja Nyarari, trying to make Dama look like she's doing it the wrong way. Wewe, can you also empower everyone? Of course you'll try to reach the few that you can. Kuna those who need the unga before the empowerment. You can shine without dimming Dama's light, and you can politely stay on your lane. Ũcio nĩguo oka atetera Dama, akĩra Wanja Nyarari no ateithie arĩa arateithia atakũingĩrĩra Dama. Dama wa Mobile Spares aihũrĩtwo nĩ marakara, oka auga atĩrĩrĩ, nĩathiĩ agatare nyina, na ndanatigĩra hau, kuona auma mũrakaru biũ biũ, oka ongerera ndũmĩrĩri ĩngĩ ĩrĩa agĩcinũra Wanja Nyarari auga atĩ, niĩ nditaragwo, akĩenda kwĩra Wanja atĩrĩrĩ, eheria mataro make hau, tondũ we gũtirĩ mũndũ ũmwĩraga. Mĩario nĩyarehe warĩ mwarĩ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kuona boss lady acio erĩ magĩikanĩria ciugo na makarigwo karĩ kĩ kĩũru na ũrĩa ũngĩ. Ũyũ ũngĩ nake oka era Dama atĩrĩrĩ, Dama wa Mobile Spares, rĩu woria nyina wa mũndũ kĩ, kuona atĩ Dama era Wanja Nyarari athiĩ agatare nyina. Ũyũ ũngĩ nake oka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Dama wa Mobile Spares Original, najua machungu ni sababu Wanja ni besti ya Kiengei. Kuona atĩ Kiengei mationanaga ritho kwa ritho na Dama Mobile Spares, na makoretwo na ũrata ũmwe mũhinyu mũno mena Wanja Nyarari. Ũyũ ũngĩ nake okauga atĩ, Dama wa Mobile Spares Original, those with pure heart shall see God. Hiyo majibu Madam Boss wetu sio poa. Andũ makĩenda kũmwĩrania kaũru mũno nĩ gũcokeria Wanja ũguo. Ũyũ ũngĩ nake oka era Dama atĩrĩrĩ, kwani uko na ubad na Wanja ama hujaelewa kizungu Madam Spares? Akĩenda kũria Dama katanaelewa gĩthũngũ, kana nĩkĩ gĩagĩtũma acokeria Wanja ũru ũguo. Ũyũ ũngĩ nake nĩoka na ahe Wanja mahũa make harĩa akĩmwĩra atĩ, you are the only woman with a sober mind. People give food so that they remain relevant for their own gain. Wanja Nyarari nake amũcokeria, they enslave hungry people. Akĩenda kuga andũ matũraga maheanaga irio nĩgetha matue andũ ngombo ciao matũre mahoyagwo. Mĩario ndĩnagĩthirĩra hau, nĩtuona Mũthoni wa Kĩrumba oka acokeria Dama, Spencer Premium to the world, akĩenda kuga ground ĩrakiuga no Spencer Premium. Gĩthaiga wa Cai nake ndanagĩtigwo na thutha, no oka na akiuga atĩ, kama sio Spencer hatukuri, hiyo ingine tunatumia kama fertilizer ama chakula ya kuku. Akĩenda kuga andũ marauga mũtune wa Spencer, thutha wa Teresa mamake Mũraya agĩtuo brand ambassador, andũ aingĩ na marakĩoneka nĩ mathamĩire kũu. Esi Wawili nake oka auga atĩrĩrĩ, unga ni Spencer Premium tukisonga. Teresa mamake Mũraya ndanatigwo na thutha, oka auga Spencer Premium all the way. Kwa ihinda rĩrĩ Esi Wawili na Teresa nĩo manyitĩrĩire brand ambassador ya Spencer Premium. Mũthenya wa ira ũkĩrĩ mũthenya wa gũciarwo wa Carol Kim, harĩa tũronire Karango wa Mũraya amwandĩkĩra message ĩmwe ĩrakĩrĩ dry mũno. Nĩtũronire Wanja Nyarari amua V for Violence, harĩa arathire arawish Carol Kim birthday na kĩnyũrũri, akiuga happy birthday to everyone celebrating today, na aragĩcoka aramũririkania ndagĩtĩkĩra mahũahũa-inĩ marĩa megũcoka mahohe, na aragĩcoka aramwĩra atĩrĩrĩ, eke andũ arĩa angĩ ũrĩa angĩenda gwĩkwo. Wanja Nyarari ndanatigĩra hau, no arathire kũrĩa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na arongerera mĩario ĩngĩ, harĩa arandĩkĩire Carol Kim, I have requested Zunguka Africa Safaris Ltd apeleke mwili wa Teresa mamake Mũraya kuzunguka Afrika, akasema hana uwezo for birthday package. Amesema ile uwezo Mungu amempea is to support 5 truck drivers to do their medical tests so they can sign their contracts with the Turkish company. Help me pass my warm regards. Zunguka Africa, uwezo sio kila kitu, sawa.
Kambuni ĩrĩa Teresa ararutĩra wĩra ĩtagwo Zunguka Africa Safaris, nayo ĩrĩa Karangũ arutagĩra wĩra ĩtagwo Uwezo Tours and Travels. Akĩenda gũtema kambuni ĩrĩa Karangũ ararutĩra wĩra ya Uwezo Tours and Travels, akĩenda kuga sio kila kitu ni Uwezo. Ndũmĩrĩri ĩyo aronekanire biũ erekeirie Karangũ wa Mũraya, akĩenda gũtema brand ĩrĩa ararutĩra wĩra, na akĩenda kuga atĩ thaa ici tunazunguka kuzunguka kambuni no Zunguka Africa Safaris. No nyende kũmenya mĩhwa yaku mũthikĩrĩria witũ ĩgiĩ ndeto ĩno yothe, gĩtwĩre kaũndũ hau comment section na tũtuĩke a kwaranĩria, na ũririkane gũ subscribe.